Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kũnyihiria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona.
munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ndĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũharagĩrĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha twanĩrĩre wega wa Jesu Kristo, twanĩrĩre ũtugi wa Jesu Kristo, twanĩrĩre tuge nĩ ohoranaga, nĩ arathimanaga, nĩ ahonanagia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, matũũra matiganĩte, state itiganĩte, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũtungate Ngai hamwe, mwĩ karibu sana nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai hamwe na tũmenyere kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngera Ngai atuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai atũririkane njĩra-inĩ citũ ciothe, tũkoretwo twĩkĩte maũndũ matangĩkenia Ngai, tũkoretwo tũgereire njĩra itagocithagia Ngai, tũkoretwo tũkĩrirĩria maũndũ matangĩkenia Ngai witũ, no Ngai wa muoyo atũthambie na atũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha Ngai akĩrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake, Ngai witũ akorwo arĩ we Ngai igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Mwathani arogocwo. Mbere ya maũndũ mothe ngwendaga tũcokie ngatho nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega na nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩaka mĩingĩ, matukũ maingĩ, mĩeri mĩingĩ, mathaa maingĩ tũkoragwo waganu-inĩ na mehia-inĩ. No tondũ nĩ ũthambagia na ũgatheria, thambia na ũtherie Mwathani. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo mũndũ wa thĩ nĩ wa methahia, mũndũ wa thĩ nĩ wa mehia, twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai.
ndahoya uthambie meciria makwa na ngoro yakwa, ona mwiri uyu wakwa uthambie na utherie na thakame ya Jesu Kristo. Njitikiria gukorwo ndi kigongona-ini giki Mwathani, na witikire gutwarana hamwe nani. Witikire Ngai kigongona kia ma kunduta uria batie ni kuruta kirinde giaku. Reke njiganire kiugo-ini giaku Mwathani, tondu thino nduri handu hangi ungiiganira. Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke njiganire wira-ini uyu waku Ngai, tondu mawira mothe mathi ni magathira, no wira waku ndugathira na kiugo giaku gitigathira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndagutugiria rucini ruru ngikwira wi Ngai hamwe nani. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ndakiamura rucini ruru Mwathani, maundu maria tukwariria haha reke makugocithie, reke magutithie ni tondu ni uri utheru. Na Ngai kigongona kia matu-ini ni wikaga maundu manene. Twi moko-ini maku, tondu moko-ini maku ni maiyuritwo ni tha. Turerireria kugwa moko-ini maku ni tondu thino ni tuonete twi hairu. Daudi arerireirie kugwa moko-ini maku ni tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. Ona nie nderireria kugwa moko-ini maku. Ingigwa moko-ini ma andu aria mari igweta no manine. Ingigwa moko-ini ma andu aria mari ngumo no maharaganie. Ingigwa moko-ini ma andu aria mari hinya Jehova Jire matinginginyia. No moko maku ni maiyuritwo ni tha no menyereri mwega. Ni kaba kugwa moko-ini maku Ngai. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria Ngai kigongona kia ma warahurite no getikiria tugomane nao kigongona-ini giki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, aria makiragiriria wira-ini waku, aria makiragiriria kiugo-ini giaku, na aria metagirira mateguthethuka, Ngai ni umakiragiriria kumariha, na ni ukiragiriria gutwarana hamwe nao. Twi moko-ini maku Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya warikia gutugomithania kigongona-ini giki kia mahoya ma rucini. Watuhe muthenya uyu no undu wa gutwenda, ngumo no goci ni ciaku Ngai. Twahoya kugitirwo niwe kuri thu cia uhoro wa ma. Twahoya kugitirwo niwe kuri thu citu. Twahoya kugitirwo niwe kuri hinya waku. Twahoya kugitirwo niwe Ngai kigongona kia ma na hinya waku. Twahoya kugitirwo niwe kuri uru wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria ndagika-ini no na ithaa riri. Magongona mothe mararutwo ni ahoi mihianano, mararutwo tuburi-ini twitigithukanitie namo ithui, ti ithui turarutirwo, nio marerutira. Ithui twi guoko-ini kwa Jesu witu, na igongona ritu niriretikirikire muthenya barigici, na turatoranirio mutharaba-ini. Uguo magongona maria mararutwo ni athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi matari ma kugocithia Ngai, ni makwao micii. Ithui ritu ni irute ni Jesu muthamaki wa thamaki. Twi guoko-ini gwaku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uturaga matu-ini ututhaithanagirira, ritwa riaku rirotugira. We uturaga matu-ini utwaragiriria, nduri wa irio ngoro ni ithui. Ona twina mawaganu maingi, nduri wanogio ni ithui. Ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru. Ithui twitigithukanitie na mibango iria Saitani arabanga na andu ake, tutiri ngwataniro nao. Ithui matigutwihia, magongona ma daimono mekwihia andu ake, no andu a Ngai ni amure na ni atherie na ni akure. Matingikinyirika ni mekuruwirirwo ni iguru rieru. Jesu kigongona kia matu-ini wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku. Ni ndakwambararia muno Jesu kigongona kia ma. Ni ndagutugiria muno we utari hindi ucenjagia kana ukagaruruka. Ni ndakwambararia muno ni tondu wa ndungata ici na ngombo cia wira waku aya watugomithania rucini ruru Mwathani. Ritwa riaku rirotugira Jehova Ngai, tuiguirire tha. Witikire gutuhotanira kuri uru wothe wa daimono. Witikire guturuirira mbara ciothe cia thu, nigetha ritwa riaku riteo na rikumio. Twi moko-ini maku we uturaga muoyo. Twi moko-ini maku we uturaga wi mwihokeku. Twi moko-ini maku we uturagia thayu ngoro-ini citu na meciria-ini maitu.
we ndukoragwo na mbara ciaku no tutigane na mehia na mawaganu ritwa riaku rirotugira Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tukiambiriria mahoya maya ma rucini kiumia giki Ngai itikira gutwarana hamwe na ithui twehererie roho wa woguta wa saitani uri urekagiririo kuma kusimu ni saitani we mwenyewe twetigithukanetie na roho woguta tugetigithukania na roho wothe wa kwagaga tugetigithukania na roho wothe wa kwaga kuiganira roho wakwa nganga ni twetigithukanetie naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twi moko-ini maku we mwene riri tuhumbe riri waku Mwathani Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno riri waku ni witigiragwo ni thi ni hotanaga thi ino yaku ritwa riaku rirotugira twi moko-ini maku Mwathani tugikunengera kigongona giki moko-ini maku menyerera kigongona giki ari we Ngai gitwarithie na mbere urute wira hamwe na ithui tondu ni we Ngai uria twendete tutigotukania wira waku Mwathani tuguikara kiugo-ini giaku tui wi mutheru na wi muthingu Jesu kigongona kia matu-ini turi irio tutungate no tumenyerere na riu Mwathani muthamaki wa thamaki wi thamakagira thi no no gathamakira matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengio na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idhui na idhui twihokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene Mwathani hakuethoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka warekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe do monene Mwathani hakuethoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtũũra
tho citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio Mwathani witũ arogocwo mũno gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ ĩgũka rekei tũikare twĩiguĩte na kwĩigua nĩ nginya kũigua mũgambo wa Ngai wĩ hau ũrĩ Ngai akũrathime na agwĩke wega na Ngai akũririkane mũno na agũtoranĩrie mũno wĩ hau ũrĩ ũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na ũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai mathaithana maku Ngai witũ arotuĩka wa kũmaigua mathaithana maku marotuĩka ma gũkinyĩrĩra Ngai mahoya maku marotuĩka ma kũiguĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake niĩ ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ maũndũ-inĩ mothe na ũhotani wa Ngai witũ onawe ũrogĩa igũrũ rĩaku maũndũ marĩa tũhotanagĩrwo namo nĩ Ngai tũtionaga tarĩ maũndũ ta rĩu githĩ ndwahota kwarahũka na waingĩra woro-inĩ ĩno ũcio nĩ Ngai wa kũhotithia githĩ harĩa ũikarĩte ndũrĩ na thayũ na wĩna gĩkeno thayũ ũcio ti waku nĩ wa Ngai witũ no ngokĩre handũ haragũtura na arĩa marĩ handũ haramatura rĩ Ngai witũ nĩ ekũmahonia na maririkane Bwana asifiwe sana nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twanyitanĩire nao mahoya marĩa twarĩ namo ma ciana ngera Ngai amũrathime tu na amwĩke wega ngera Ngai amũririkane mũno na amũhotanĩre na ngera Ngai mwathaithana mũtuĩke a kũiguĩka mwahoya mũtuĩke a kũheo nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtarĩ mwareka tũ fail handũ nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtwĩciragia nĩ njũĩ nĩ mũnjĩciragia meciria mega nĩ mwĩciragia wĩra ũyũ wa Ngai meciria ma thayũ na meciria ma gĩkeno Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũririkana na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe tondũ haha noho tũikaraga tũgĩtana mahoya
haha noho tuikaraga tukimũtarĩria ũrĩa tũrenda, noho tũgũikara tukiuga nĩ mwĩkĩte wega na Ngai amũrathime. Nĩngenaga nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũhithe mũno, na no wage gũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no niĩ nĩnjũĩ nĩ wĩra mũritũ, na ũtangĩteithio nĩ Ngai kũũruta. Mbara no nyingĩ, maũru no maingĩ, thũ nĩ nyingĩ, na thũ nĩcio ikoragwo ikũrigicĩirie mĩena yothe. Ngai witũ arokũririkana tondũ we wĩ mũrata wa ma, we wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ndũngĩenda kwahũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, wĩhotirĩrĩre kĩgongona gĩkĩ harĩa wambanĩrĩirie nakĩo, twarane nakĩo, na gĩgũtigĩrĩra nĩ wakinya harĩa wĩriragĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twanyitanĩire nao. Nĩ nyitĩte message cia ciana ciũkĩte ciĩ ndwaru, ngerwo nĩ honu, ciana ciũkĩte na tũmaũndũ tũtiganĩte, Ngai akahotana. Ti niĩ, hinya wa Ngai ũkonekana, na ũtorania wa Ngai ũkonekana. Aciari mokĩte na maruo ngoro, Ngai witũ akahotana na agathengia ruo rũu. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire we maraikarĩte mĩaka 9 matekwaranĩria na Mother in law, no nĩeherire ruo-inĩ rũu. Mũthenya ũcio Ngai nĩamũkũrire na agĩthiĩ agĩka shopping yarĩ nene mũno, agĩmenya nĩ ngũthiĩ gũcerera my mother in law tondũ njĩrirwo nĩ ndohorwo. Nake mother in law agĩkorwo arĩ TV-inĩ, no ndonete daughter in law. Ngai, na rĩko ciana ciakwa no cithikĩrĩrie maũndũ maya, tuohanĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Tondũ rĩu ndoiga ndĩ mũhonoku, nyina wa ng'ania wa mwanake wakwa ndanjaragĩria, na niĩ ndimwaragĩria. Onire mũndũ ima na thome mũthenya ũyũ ũngĩ Saturday, ambĩrĩirio kũrĩra. Nĩ thengio tondũ nĩ mũiguĩte kiugo kĩa Ngai. Tareke ngwĩre, andũ manarora kũhonio moko, andũ manarora kũhonio thiũ, gũthakario nĩ Ngai, andũ manarora wonje, no ndũrĩ wona kũhonio kwega ta kũhonio kwa ngoro, nĩgetha andũ mahote kũnyitana mathiĩ Jerusalemu. Ona okorwo nĩ kũrĩ ũngĩgeria gũcerio mage, we thingata muoyo, no tũrie thayũ, no thingate thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩ ngoro nyingĩ mũno ciahonire, kwĩ ngoro nyingĩ mũno ciambararirie Ngai, na kũrĩ andũ aingĩ mũno manyitanire. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno, na harĩ ũira ũmwe ndĩrarutĩirwo ũramakia na ũrahutia ngoro yakwa mũno, wa mwanake na mũirĩtu, brother na sister, thutha wa aciari gũkorwo matarĩ hamwe ihinda inene, thutha wa aciari ao gũkorwo matekũiguana nginya na cũcũ, mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo na mbara nditũ itathiraga. Ciana icio nĩ ciaingĩrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia, makĩingĩrĩra ũrĩu-inĩ, no mũthenya ũcio Ngai witũ akĩohora mũciĩ wao. Ciana icio nĩcio cietwarire moko-inĩ ma mami wao, ma cũcũ wao, makiuga ithuĩ nĩ tũratiganire na ũhoro wa ndawa cia kũrebia tondũ mũciĩ witũ nĩ ũrohorirwo. Nĩ tũronire cũcũ mahoya, ona ithuĩ twarĩ kuo, no nĩ twehithaga cũcũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio na mamu wao arĩ bũrũri wa nanja, na Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩngenaga nĩ ngoro honu, ngoro ĩhonetio nĩ Ngai, ndicokaga kũrwara rĩngĩ. Ngoro yohoretwo nĩ Ngai, ndicokaga gũthĩna rĩngĩ. Ngoro ĩtwaranĩte na Ngai nĩ ikinyaga. Hau ũnyite mũno, ngoro yothe ĩratwarana na Ngai nĩ ikinyaga kũrĩa ĩrathiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndathatagia rũgendo. Ngai witũ ti wa gũthatia ng'endo cianyu. Meciria-inĩ maku ũndũ ũcio ũreciria nĩguo mwega nĩguo, tondũ ndũreciria ũhoro wa kũninana, ndũreciria ũhoro wa kũũragana, ũreciria ũhoro wa ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩyo Ngai no ĩkũmĩrehe metha-inĩ gwaku, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndinakena nĩ ũndũ ũngĩ ta kũigua kwĩ ngoro honu, kwĩ meciria mahonu. Mwathani arogocwo.
Kwĩ ngoro ciohanĩra, kwĩ ngoro ciarekanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngoro ici ciarekanĩra nĩ igũtungata Ngai hamwe. Ngoro ici ciarekanĩra, Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrakenire nĩ mũtumia ũcio tondũ aranjĩrire ekire shopping akĩnoga nĩ kuoya indo cia mathainũrũ. No ngwatanĩro ĩrĩa yagĩire ho nginya no mũthĩ gũtiratuka matarĩtie na thimũ maita matatũ. Na ciũria no ici, mami nĩ wanjoheire, mwana wakwa nĩ wanjoheire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei andũ mohĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai. Deliverance nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ tũrenda ariũ na ithe witũ? Hinya wa kuohorana nĩ mũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Hinya wa kuohora arĩa ohe, tondũ twanona ta tuohetwo no mĩrimũ, twanona ta tuohetwo no mathĩna, no twaneyoha na ngoro citũ nĩ tondũ wa gũtũũra tũtitikanĩtie mũrimũ wĩtagwo rũmena, mũrimũ wĩtagwo njuko, mũrimũ wĩtagwo rũthũũro, na mĩrimũ ĩno ndĩonekaga tondũ ndĩthecanagĩrwo cindano. Ndũngĩthiĩ handũ wohwo bandage ũtuĩke atĩ ũyũ arohirwo bandage mũrimũ wĩtagwo njuko. Bwana asifiwe sana. Ũyũ arohirwo bandage mũrimũ wĩtagwo rũmena. Ũndũ ũcio ũgatũma tũgoce Ngai mũno na twambararie Ngai mũno na tũnenehie Ngai mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no ndathire haha Gĩthũrai 44 mũtumia nĩ atumia erĩ makĩndutĩra wĩra, ũmwe wa mwanake wake na ũmwe wa mũirĩtu wake. Ngai akohora ciana igakorwo ciĩna communication njega na aciari. Ũcio nĩguo kanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo kanitha. Ariũ na ithe witũ, ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ, ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ kĩndũ. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Na wakorwo wĩna kanyita ngoro ndwĩthiĩ, wakorwo wĩna rũmena ngoro ndwĩthiĩ, wakorwo wohetwo nĩ rũthũũro ndwĩthiĩ. Mwathani arogocwo. No kũhata nĩ kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na makanitha, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na mabishofu maitũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na mareverendi maitũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩĩa na uuge wa Ngai, gũkenio nĩ kiugo kĩa Ngai, kuohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, gũteithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoce Ngai mũno na ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ ahotanĩte namo, no nĩngenetio nĩ ũndũ ũcio wa Ngai kuohora andũ ngoro, kuohora andũ mehia-inĩ ma rũthũũro, kuohera andũ mehia-inĩ ma rũmena, kuohora andũ mehia-inĩ ma njuko. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, ũrĩa ũtũmĩte rũthũũro rũthire ngoro-inĩ yaku, ũrĩa ũtũmĩte rũthũũro rũthire meciria-inĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake matũrĩte na brother yake, no aranjĩraga mena mĩaka hakuhĩ 40 kĩndũ, njĩra mena kĩndũ mĩaka 23, matarĩ morania wĩ mwega na menja ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Menja ĩmwe tondũ nĩ acokire mũciĩ makĩhĩtania na mũthuri, akĩheo wako nĩ nyina na ithe. Brother yake akĩrakara mũno. Nĩkĩo roimaga kwa mũthuri nĩgetha ũkĩogae mũgũnda gũkũ, rũthũũro rũkĩgĩa. Ciana ciake ikũrĩte rũthũũro-inĩ rwa mama wao, ikũrĩte rũmena-inĩ rwa mama wao. Na nĩwe mama wa mũndũ na tata wa mũndũ. Mama wa mũndũ nĩ ta ithe wa mũndũ. Mama wanyu nĩ mũndũ wa bata mũno. Mama ona tene nĩ twamaheaga gĩtĩo mũno mũno mũno. Anko yaku nĩ mũndũ wa bata mũno. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nja o ĩyo noyo mararĩanĩra ũmũthĩ na makanyuanĩra na makamenya mĩgũnda ĩno tũrarũĩra tũkamĩtiga gũkũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ tũngĩruta? Andũ arĩa matenganĩte rĩ kũmanyitithania? Andũ arĩa mamenanĩte rĩ gũtũma marie wendo? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũngĩ ũrĩkũ mũnene ũkĩrĩte ũcio? Rũthũũro rwa mĩaka 23 ti rũthũũro rũnini, na mĩaka 23 nĩ mĩingĩ. Mwenje ĩmwe na mũndũ tondũ akĩte harĩa na akĩte harĩa, ũkairiga gwaku na Kaiafa,
uria ndagacuthiririe nake akairiga gwake na mabati. Bwana asifiwe sana. No mutumia ucio arandutire wira ndirakena. Ngai ndanona kaiaba kau gutwikana ndanaigua thina gutwikanaria kaiaba kau. Ndanaigua thina gutwikanaria perimeter woro-ini icio. Aroka arahanda wendo gatagati-ini gakwa na brother ciakwa. Ona ciana irorania ni wega tondu mama ndanakua tumenanite. Ni wega tondu tata ndanakua tumenanite. Wendo ucio ugakorwo ni wendo wa Ngai. Na reke ngwire wendo wa honokio nduri uhinga. Wendo wa honokio kuma kihumo-ini kia family ti kundu kuingi ukoragwo no hinga. Ni ukoraga andu acio kindu 95% magienda na maturite mamenanite ni wendo wa ma. Ati Jesu angigira kanitha to muthe andu acio ni ikenero. Mwathani erogocwo. Oho ngakena ni andu aria metikagira kuohanira. Twika mundu wa kuohanagira. Kuohanira kwiruo ari na ari ithe witu no huthia ngoro. Tondu kwina magongona uraruta. Ndukarute magongona ukuwite undu. Ndukarute magongona utitikanetie. Tondu mandiko moigaga ona ungikorwo hitanite na muru wa ithe wanyu murekie ucoke uthie ukaruta igongona. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kurumirira mugambo wa Ngai uria utari. Ni wega kurumirira kiugo kia Ngai uria gitari. Ni wega kurumirira makinya maria Jesu witu akinyire. Bwana asifiwe sana. Ruthuro ni rugutuma andu mage Ngai. Rumena ni rugutuma andu mage kumirania ngoro na Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ariu na ithe witu. Nigenetio ni Ngai ni tondu wa mawira maria njiguite. Na ngera Ngai ni thengiu. Ndigwite mundu honetio cancer. Tondu ni andu makihithukagira kuga mundu ni arakihonirio nigetha kanitha uihure. Ndigwite mundu uranjira ndirahonirio diabetes. Na no tuhoeire andu acio. Ndigwite mundu unjirite ndirahonirio arthritis. No ni ndiragoca Ngai wa iguru ni kuigua andu mahonete ngoro na makohanira. Ni kuigua andu marekanire. Ucio ni murimu no cio ni thina wa guturia family na thutha. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiritwo mundu honete asima na nijeragia iro ria wiho. No nijiritwo ngoro ihonete, ngoro ciohanire, ngoro ireketie maundu, undu ucio ngera Ngai ni thengio ni tondu waguo. Undu ucio gatuma ngoce Ngai wa iguru muno. Na ni undu wi thiinie muno. No kuoneke ta gutari wira uraruta, no kuoneke ta gutari undu uroiga, no kuoneke ta utari mugi. Riria hunjia aria angi maracokia ngatho ni kuhonia andu asima, aria angi marahonia andu cancer. Ngai witu ni mwihokeku. Nie njerekeirie andu njira ya muoyo-ini na njerekeirie andu njira ya iguru, na ni tukona Ngai twaturio thingu na utheru. Bwana asifiwe sana. Mioyo mingi ni kuhonoka, mioyo mingi ni kuohanira, mioyo mingi ni gutura kiugo-ini kia Ngai, nyumba nyingi ni ikunyitana. Bwana asifiwe sana. Ruthuro ni ruguthira. Wega wa Ngai ni ukuigana families. Wega wa Ngai ni ugutwarana na inyui thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ucio kuwite mukuwite wake. Jesu angiuko mukuwite no menya gukona kamurigo karitu. Kaige thi. Wenda kuhuthirwo ni rugendo rwa matu-ini igatumirigo thi. Akorwo iwa sister niwe kamurigo muige thi, we withiire. Akorwo iwa brother niwe kamurigo muige thi, we withiire. Akorwo iwa sister inuru niwe kamurigo kaige thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akorwo kaiwa nisi niko kamurigo kaige thi, we withiire. Bwana asifiwe sana. Tondu kwina uria Ngai witu araruta wira, kwina uria Jesu witu arathamaka. Mwathani erogocwo. Akorwo ni mundu wa itura riaku mwende no mutuge no tugi wa Ngai, ndukae kumunyarara, ndukae kumumena, murekie ndagakorwo niwe kamurigo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu wa itura riaku no wendo fatie kuwerekeria ko ariu na ithe witu. Nigenete ni uira ucio na nigenete ni utugi wa Ngai. Ndanarutirwo wira no kanenehera ngoro yakwa muno
na nĩ ũthikagĩrĩria ũkaigua andũ acio matirahenania mararia ũrĩa kũrĩ, tondũ no kũrĩ marutaga ũira wa maheni. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo. Ithuĩ nĩgetha andũ matũkuhĩrĩrie rĩ, mũndũ ambaga kũruta ũira wa maheni. Nĩ ũrahoire ndirahona gũtũ gũkũ kũrarĩ na njika ngwendaga appointment nĩ tondũ wa gũtũ gũkũ kũngĩ gũtikagĩe njika. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarute ũira wa maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanarute ũira wa maheni kanitha-inĩ wa Ngai. Ndũkanarute ũira ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruta ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ruta ũira wa maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire thĩinĩ wamo. Ndũkanaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Thino yaingĩririo kĩgongona-inĩ kĩa maheni nĩ nyoka. O rĩrĩa yahenirie mũtumia na ndĩrĩ yekũra, nĩ gũthambio tũthambagio tũgatherio na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkanaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa maheni kũhenania nĩ wĩkĩirwo ũndũ kanitha ũtekĩirwo, kũhenania nĩ ũringĩirwo kĩama ũtaringĩirwo. Aria ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ari na rithe witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo nĩngenetio nĩ ũtugi wa Ngai, nĩngenetio nĩ ũhotani wa Ngai, na nĩngenetio nĩ igongona rĩu twarĩ narĩo, na no ngenetio nĩ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, no ngenagio nĩ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ financially, nĩngenagio nĩ andũ othe o njĩra ĩrĩa nyitagĩrĩra wĩra ũyũ nayo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo nĩ gũcokeria ngatho, silent listeners. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ kũrĩ andũ matatĩraga wĩra-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũkarĩhĩrwo goro. Kwaga gũtĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kwaga gũtĩra uge-inĩ wa Ngai. Rĩu ti Thabatũ kana Sunday, nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya tũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, menya wĩ mũhotanĩre, menya wĩ mũririkane, menya wĩ mũiguĩrĩre tha nĩ Ngai. Nĩ gũtharwo ũratharirwo, nĩ gũtharwo tharĩtwo we, no tharĩtwo moko-inĩ ma andũ ageri ngero, ũtharĩtwo moko-inĩ kana magego-inĩ ma mĩrũthi, ũtharĩtwo kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Warĩ wakũra no Ngai agĩgũthara, Ngai agĩgũthara, Ngai agĩgũthondeka nĩgetha akwĩrathimĩre. We wĩ mũbango-inĩ wa Ngai, niĩ ndĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ari na arĩ ithe witũ. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa matatĩraga kanitha, onao nĩ kũmacokeria ngatho. Wa online monthly prayers, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenete mũno. He ũira ũmwe ndĩrarutĩirwo nĩ mwanake ũmwe ũrarĩ wa thugundo njũru, na ndigũtinda ngĩmĩgweta. Atĩ niĩ Bishop nĩ ũrangarũrire mũthenya wa Friday. Ndĩrabangĩte gũgĩkinya mweri 15 Januari ĩno gwĩka ũndũ mũna na mũna, no ndĩraiguire mũrigo ũcio wa thenga. Ũngĩkorwo wĩ hau na wanakorwo na thugundo njũru, mĩige thĩ. Ndigũkiuga ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio, no nĩ ũratũmire ngoce Ngai mũno, tondũ andũ managĩa na thugundo njũru na magacibangĩra. Mwanake anagĩa na thugundo njũru nĩ tondũ wa kũregwo nĩ mũirĩtu fulani, mũirĩtu anagĩa na thugundo njũru nĩ tondũ wa kũregwo nĩ mwanake fulani, mũtumia anagĩa na thugundo njũru igũrũ rĩa mũthuri wake,
wanagĩa na thugundo njũru igũrũ rĩa mũtumia waku, iga mũrigo ũcio thĩ. Bwana asifiwe sana. Uige mũrigo ũcio thĩ biũ na ũriganĩre biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndathikĩrĩrie rũgano rwa mwanake ũcio ũguo, ngĩona nĩ mabiũ ararĩ na thugundo njũru, no Ngai nĩ amũthara, Ngai nĩ amũhonokia, Ngai witũ nĩ amũtigithũkania na ũru wothe. Ũguo bata nĩ kwĩhoka Ngai. Nĩ kũrĩ andũ arĩa matũmagwo nao mathũkie andũ na moragane. Ũratũmwo ũragane nĩ kũnyiha, igahio thĩ icio ũraganaga nacio, andũ heagwo mbeca ciĩkĩene. Rũhio rũu ũnyitĩte ũraganaga naruo, mũcingo ũcio ũnyitĩte ũrathanaga naguo, nĩ ũgũkũgarũrũka. Ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ ũgũkũgarũrũka. Njĩra ũyũ ũgeranaga ya kũragana, thugundo icio mwĩnacio cia kũragana, igai icio thĩ, igai ndotono icio thĩ, igai mĩcinga ĩyo thĩ, tigai kũragana. Ũragani ti wa Ngai witũ, na tũtiĩtiga kugĩrĩria oragani, tũtiĩtiga kugĩrĩria ahoi mĩhianano, tũtiĩtiga kugĩrĩria atunyani. Thugundo ĩyo wĩnayo njũru mĩige thĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩige thĩ. Thugundo ĩyo wĩnayo njũru igũrũ rĩa mũrataguo, igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũragũkĩra na mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku, mĩige thĩ, tondũ ũgũkua nayo na ndũikara. Bwana asifiwe sana. No wĩririre. Thugundo yothe wĩnayo njũru ya gwĩka mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu ũru, mĩige thĩ. Na nĩndamĩthatia, na ndamĩthatĩria nginya rĩera-inĩ. Ũguo na miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku ũrahĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, gĩkũhonokie gĩgũkũre. Warega, shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ wanakorwo na ũndũ ũrathugunda ũru, wanakorwo na mbara wĩnacio ũrathugunda cia ũru, tigana nacio, tondũ ndwĩtoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndwĩtoria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Angĩkorwo wĩna kanyita ka ũru ngoro-inĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo aroigire, ateithĩtio nĩ Ngai, ndakanone kanyita ka ũru, kaige thĩ. We igũrũ rĩrahĩtana na andũ arĩa aganu, magarũrũke mahonoke kana rĩmathengie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũgambo wa Ngai ndĩraria. Kaũndũ kau wĩnako ngoro-inĩ yaku gagũthugundĩra mũndũ ũru, gathengie. Bwana asifiwe sana. Gathengie, tondũ waga gũgathengia nĩ thĩna waku. Waga gũgathengia nĩ thĩna waku. Ũhoro ũcio mahinda marĩa ũranjũkĩire ira kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 cia mũthenya, tondũ ndaikarĩte handũ ũguo hurũkĩte, ndĩronirio ngoro nyingĩ ihana nduma, ngoro nyingĩ ciĩna roho wa ciũra, ngoro nyingĩ ciĩna roho wa nguru, ngoro nyingĩ ciĩna roho wa ciĩmbu. No andũ acio nĩo mararũga mũno kanitha. Ngoro ĩyo roho ũrĩa ĩnaguo ũthengie, to ti wa Ngai. Roho wa Ngai witũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai witũ nĩ mũtheru. Mahoya macio ũrahoya moru ma mũndũ, tigana namo. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arogũtaũrĩra na arotũma ũtaũkwo nĩ maũndũ. Ngoro ĩyo wĩnayo nditũ mĩige thĩ.
nigetha igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kaba kwamba gũtiga kũruta magongona marĩ ma first fruit, marĩ ma gĩcunjĩ gĩa 10, ngoro ĩyo ya mbethere. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega mũno mũno igũrũ rĩanyu. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Rĩrĩa wĩigua Ngai ndahithaga andũ ake ndundu nĩguo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩtiũragĩra thĩ. To kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtheru take. Na kĩrĩ hinya take. Kĩrĩ ũhoti take. Ũguo menya nĩ mũgambo wa Ngai ũraigua tondũ wĩna kaũndũ haha ngoro-inĩ yaku kwanja haha mwena wa kĩanda he kaũndũ. Gathengie. Gathengie. He kamũrigo kuĩte ngoro-inĩ yaku ha. Ngoro ĩkoragwo mwena ũrĩkũ? Haha ũguo ngoro-inĩ yaku hena kamũrigo. Kamũrigo kau gathengie. Tondũ nĩko karagiria igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke. Nĩko karagiria maũndũ maku mahingũke. Kwĩna kaũndũ ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ũracukĩrwo kaũndũ kau nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wakona githĩ ndwakamenya, githĩ ndwamenyaga aku, ndũgĩgathengie nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ndũkanagũtongorie. Na ndĩramenyire roho wa ũiru umanaga na kuona kana na kũigua. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo nĩ ambarara mũno gũgũkĩra, roho wa ũiru nĩ ũgũcemaga. Menyerera ndũgacemwo nĩ roho wa ũiru. Tondũ ũiru ũciaraga ũragani. Na gũtirĩ kĩndũ roho ũciaraga ũragani narua ta ũiru. Nĩ njũragano ya narua mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũragano ya narua mũno ya roho wa ũiru. Na roho wa ũiru nĩ wambagĩrĩria bamĩrĩ-inĩ cianyu. No ũiguĩrwo ũiru bamĩrĩ-inĩ kana ũiguanĩre ũiru bamĩrĩ-inĩ. Eheria roho wa ũiru. Na arĩa makũiguagĩra ũiru Ngai aromakania. Arĩa manjiguagĩra ũiru Ngai aromakania. Arĩa ndanaiguĩrĩra ũiru Ngai anjeherie roho-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha gĩkuũ gĩtikahiũke ta rũheni igũrũ ritũ. Kanitha ũyũ rĩ, tarekei ndĩmwĩre, ndũrenda kameni, ndũrenda kaũru, ndũrenda ũndũ ũgũcukĩrwo. Kanitha wa Jesũ Kristo ndũrenda ũndũ ũgũcukĩrwo. Kanitha wa Jesũ Kristo ndũrenda ũndũ ũgũkorwo ũgĩcukĩrwo. Rekei mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthere, ona matũ maitũ rekei mathere, tũigue mũiguire wa Mwathani. Nĩmĩ citũ rekei ithere, twarie mwarĩrie wa Ngai witũ. Tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũmwe ũrahũrĩire thimũ. Aranjĩra kanitha witũ no wage gũkũra mũno na no ende ũkũre. Arendaga kũndeithia. Aranjĩra andũ matithingagĩrĩrio mũno ũhoro wa ũthingu nĩgetha kanitha ũkũre. Na ndama nĩ advice njega ya gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndama ĩyo advice nĩ njega no nĩ ya gwaku mũciĩ brother.
kanitha wanyu ũngĩrĩ mũnene mũno no andũ nĩmawĩtigagĩra, tondũ na rĩrĩa ndanoka kuo aranjĩrire ũguo na nĩ mũtungatĩri nyumĩte mehia-inĩ worotaga mehia macio ndingĩcoka kũu rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo na harĩa nja harĩ ũrĩa andũ matũĩ. Aranjĩra okire mamenanĩte na mũtumia wake na marũĩte mũno mbara nditũ mũno rũcinĩ, akĩmenya niĩ ngũthiĩ Theophilus kwĩ bishop, ngĩmwĩra mboco ũke ũthiĩ wĩiguithanie na mũkagu. Oimire kanitha tarĩ nginya gũkũ ndũngĩhitha, rĩu aragĩũkĩte gũkĩhea ndibaici ĩyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kanitha ũyũ ndũrenda kameni, na ndũkanamakio nĩ ũingĩ wa andũ. Ariũ na ithe witũ, makio nĩ ũrĩa Ngai aroiga, makio nĩ mũgambo ũrĩa Ngai arenda warie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa ũraruta ndũkaũrute na ngoro njũru, ndũkaũrutĩre andũ na mang'ũrĩ. Biacara ĩrĩa ũraruta ruta ũkenete. Twĩ mweri-inĩ wa igongona rĩa first fruit, ndũkae kũrejectithia magongona maku nĩ tondũ wa ngoro gũkuania. Kaba ũikarĩte kũruta, kaba ũtiganĩte na igongona. Bwana asifiwe sana. Ndũkanethe biba kũrĩ andũ, etha biba kũrĩ Ngai, tondũ biba ya andũ nĩ ĩthiraga na makambithia Jesũ mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe, tũkĩigua mũgambo wa Ngai na tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, na ndũkae gũcompromise na thĩ. Haleluya. Ihinda nĩ ikinyu. He mũini wa rwĩmbo ũndeithagia mũno. Na ihinda nĩ ikinyu. Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe o mweri-inĩ wa December niĩ ndaingĩrire thoko-inĩ ya Marigiti Kiambu. Na kanyamũ karĩa ndathiaga kuoya rĩ, harĩa ndoyaga rĩ, ndakorire maũndũ mangĩ na ndiendaga kwaria tondũ nĩ Ngai ũndirectaga, ta thiĩ ũigue harĩa ũrĩa andũ maroiga. Ndakorire nĩ ndeto citũ ci igũrũ, na sana sana cia Reverend Lecho, na matiramenya no ndĩ hau na ngĩoya indo ciakwa ngĩthikĩrĩria, na mwene mũcirika witũ akĩrumwo, akĩrwo thiaga kanitha kũu, ũtũraga ũrimũ-inĩ ũcio wa ũthingu na ũtheru. Akĩmera ndigithiai mũrenda ndĩmũrume, nyumie thingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ndikũmũruma no nĩ mũkwarangia. Na mwaria akĩaria ciugo njũru mũno igũrũ ritũ, o ũkĩiguaga. No Ngai aheaga maandĩko ma gũkira. Bwana asifiwe sana. Ingĩona ndandĩkĩrwo maandĩko rĩera-inĩ nĩ gũkira ngiraga na ngambia gũkena, ndituragwo na ndirĩ thĩna wa ngoro niĩ. Bwana asifiwe sana.
kũu rĩ, kũu ithuĩ tũtingĩiganĩra. Ũndũ ũcio makĩaririe maũndũ maingĩ maritũ, no Ngai nĩ ateithia andũ. Ngai nĩ ateithia andũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ arekaga tuone, Ngai nĩ arekaga tũigue, no tũtiĩtigithĩria na tũtigũcenjia. Niĩ na nyũmba yakwa tũtigũcenjia. Nyũmba ici ingĩ, ithaku ici ingĩ no icenjie, no ithuĩ tũtigũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga o kũu, acio mathondekaga maikaraga matu-inĩ magoka rũcinĩ bafu gwĩthamba. Na atumia nĩ aria ũru a thoko. Ngĩra Ngai mohere, marekere. Bwana asifiwe sana. Methambagĩra thĩ, maikaraga igũrũ. Andũ nao ti ariai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ũhumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 harĩa twakinyĩtie kamũra-inĩ ga 17. Tahumbũriai. No tanakinya hau tũtanambĩrĩria kamũra-inĩ ka 18 twambe tũheo rwĩmbo. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Stand up.
Hallelujah. Ngai we wĩ mwĩoneri, nĩ Ngai ũkwĩoneire, na nĩ Ngai ũrenda ũtwarane hamwe nake, tondũ nĩ akwĩoneire na agagwĩthurĩra. Bwana asifiwe sana. Ndarorire ngĩona ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, ũngĩaga kũnyũrũrio, wage kũrumwo ndũngĩhũna. Ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũngĩaga gwĩtwo mũhunjia fake, ũngĩaga gũcinũrwo, ndũngĩtobora. Ũguo no nginya wĩtwo wĩna mwĩto wa Ngai, wĩna ruo, wĩraga Ngai nĩ thengio, tondũ ikoragwo arĩ irio cia mũgendi. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Jeremia rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma, nĩgetha tũthome na tũnyite, na ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũraririkana. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ nĩ matharũku, no tondũ me YouTube-inĩ ndũkamake. No nĩ wega kwagaga gũtharia memory ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ makorwo makuanĩtie maũndũ maingĩ, reke maya makorwo marĩ mamwe marĩa marĩ ma bata, tondũ rĩu na pin yaku ya ATM ndũriganagĩrwo, pin yaku ya thimũ ndũriganagĩrwo, tũindo twaku twa bata harĩa ũigaga tũtiriganagĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩtue kĩndũ gĩaku kĩa bata. Kiugo kĩa Ngai gĩtue kĩndũ gĩaku kĩa bata. No ũngĩgĩtua kĩndũ gĩaku kĩa bata, ndũngĩriganĩrwo. Tondũ kaingĩ na kaingĩ memory cia pin number ititharũkaga. Memory iria itharũkaga nĩ cia kiugo kĩa Ngai. Ona ndĩraririkana tũgũthomete kũ. O ũguo tariganagĩrwo nginya nĩ signature yaku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. O ũguo tariganagĩrwo nĩ pin yaku, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ matiriganagĩrwo nĩ date cia maruga. Ti andũ aingĩ mariganagĩrwo nĩ date cia maruga marĩa menamo mĩciĩ, no Ngai nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩhe first priority, ũkanyitaga narĩ 3-5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 22, nĩ twathomire kamũra-inĩ ga 17, ngũgacokera nĩgetha tũnyite. No rĩrĩ, we maitho maku ona ngoro yaku itirĩ indo ũngĩ iroranĩtie naguo, tiga o gũcumĩkĩra indo ciene, ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũũru mekĩte, ona kũhinyanĩrĩria, ona gwĩka na maũndũ ma ũhinya. Ngwĩraga kiugo gĩkĩ tiga we wĩ mũira. Atĩ tũthomete kuma Jeremia 1, nĩ njinũragĩrwo ciugo ici mũno. We wĩra waku no gũtũtema, wĩra waku no gũtũcinũra. Ũratwĩrire ningĩ nĩ tũracumĩkĩra indo ciene, mũndũ aingĩra woro-inĩ rĩa mbere, mũndũ ambĩrĩrie gũthikĩrĩria rĩa mbere, ũgakĩmenya angĩkorwo nĩ rĩa mbere hena thĩna, tondũ na hau thutha ũcio nĩ tũthomete, na ũkagĩa na icokio ihoreru. We ndũngĩona ũgĩtemwo nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ gũthiĩ tũthiĩte kahora kahora kahora. Kĩrĩa gĩkaga nĩ gũkũhatĩria, gĩkũhatagĩrĩria ũgaikara wega-inĩ wa Ngai, no tugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwaja sana sana ahunjia nĩ manegenaga mũno, na nĩ wega muongongerere kanegene at least, getha nyongongerere kiro, tondũ rĩu mũgũgĩkwo atĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana.
uhoro wa gucumikira ni ugwati tondu ukoragwo maitho-ini ma mundu. No thikiririe wega, maitho ma kiroho nimo mathengaga, ukagĩa na maitho ma ũmũndũ, ukambĩrĩria kwĩrirĩria mũndũ ũcio, ukambĩrĩria kwĩrirĩria indo cia mũndũ ũcio, ukerirĩria mũka wene, ukerirĩria mũthuri wene, na hau andũ matiendaga kwĩrwo ũhoro waho. Ukerirĩria mwanake wene, mũirĩtu wene, ukerirĩria ngari yene, ukerirĩria nyũmba yene, ugacumĩkĩra. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ methomithagia gĩthomo kĩao, na gĩthomo gĩkĩ kĩanyu rĩngĩ nĩ kĩmũikagia irima-inĩ. Atĩ nĩ kũrĩ kwĩrirĩria kwega, tondũ niĩ nderirĩria rĩ, ndathire ngĩrirĩria ngĩgũra nyũmba ta ĩyo. Kũu nĩ ithe ti kwĩrirĩria kwega, ithe ti kwĩrirĩria kũhonoku. Nĩ kũrĩ kwĩrirĩria kwega, tondũ ndathiĩ nderirĩria ngari yake rĩ, ndathire ngĩgũra ngari ta ĩyo. Kũu nĩ gwĩ comfort. Akorwo kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũkanerirĩrie, ndũkanerirĩrie. Angĩkorwo kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũkanacumĩkĩre, ndũkanacumĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maitho marĩa mahonokaga nuthu. Na nuthu ngoro ĩkaiyũrwo nĩ roho wa ũiru. Na niho competition ciumaga, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Niho ũtunyani umaga wa gũcumĩkĩra indo ciene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgacumĩkĩre kĩndũ ona kĩkĩene. Na tareke ngwĩre, ti andũ othe maheagwo ũhoro wa thiri cia igũrũ. Oho noho nawe ti andũ othe ũngĩonia thiri ciaku. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ũngĩonia thiri ciaku makũgarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩonia thiri ciaku mambĩrĩrie gũcumĩkĩra indo ciaku na meciria ũrĩa megũkũnina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no kũrĩ andũ macumĩkagĩra indo ciene, mageciria ũrĩa megũgũtunya na ũrĩa megũkũraga, kana ũrĩa mekũhinga mĩrango ĩrĩa indo icio tũgacoke gũciona. Roho wa gũcumĩkĩra kaingĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyitanĩra nani na nĩ ũkũ-understand, nĩ ũcuhagĩrĩra maitho mũno, tondũ maitho nĩmo monaga kĩndũ kĩu. Maitho makenderia ngoro kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩega, ũcumĩkĩri ũkonekana. Rekei tũhoyagĩre maitho maitũ ũhonokio wa Jesu Kristo, tondũ maitho nĩmo macumĩkagĩra, nĩmo monaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gĩcumĩkĩra kaingĩ na kaingĩ ũtigagĩrĩra nĩ wagana. Ũguo gũcumĩkĩra kwerekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, kwerekagĩria mũndũ waganu-inĩ, kwerekagĩria mũndũ mehia-inĩ. Na wandĩke handũ, arĩa mandĩkaga nĩ mũngenagia, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ, we maitho maku ona ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie. Ithe ndwaigua? Maitho maku na ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie. Maitho nĩmo monaga. Ngirathi ĩno nĩ njega, yarehirwo nĩ Godchild kuma kũrĩa bũrũri wa Austria. Bwana asifiwe na Ngai amũrathime. Nĩ Ireland, nĩ Ireland. Ngwĩcirĩtie ũhoro wa Grace Roman ũmũthĩ
ngwiciria nikio hakiri ciakwa iria kuria Austria. Ngai witũ amũrathime. Ngirathi ĩno ngĩmĩrirĩria ariũ na ithe witũ, ngoro nĩyo yambagĩrĩria gũthugunda ũrĩa ũkũmĩtunyana. Nikio maandĩko maroiga no rĩrĩ we maitho maku ona ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie naguo tiga o gũcumĩkĩra indo ciene, ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ ũru mekĩte, ona kũhinyanĩrĩria, ona gwĩka na maũndũ ma ũhinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ aiguĩrĩre maitho maitũ tha, tondũ angĩkorwo maitho maku na ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie tiga gũcumĩkĩra, kũhatanĩrĩria, kũhinyanĩrĩria, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ona gwĩka na maũndũ ma ũhinya, gũcumĩkĩra indo ciene tiga gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, tiga gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Mwathani arogocwo. Gũcumĩkĩra nĩ gũcũngĩrĩirie maitho-inĩ ma tungatĩri ndĩrĩ ũmwe. Ũkarora ũguo ũkona mũhunjia mũna anga nĩ arathiĩ wega, na ũkona online rĩ anga nĩkuo rĩu kwĩ mbeca, kenyingĩre online. Anga kanitha rĩ anga nĩcio ciĩna mbeca, ũkahingũra kanitha, nĩ maitho. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe wa maitho, ndiĩ kana nĩ ũĩ maitho nĩ makuonagia maũndũ marĩa matarĩ ho, tiga ngoro ũguo ya mũndũ tugaga ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, ona maitho nĩ makuonagia maũndũ marĩa matarĩ ho, na nĩ maikagia mũndũ thĩna-inĩ. Ũngĩaga gũkũrwo maitho nĩ ũgwati. Niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire harĩa Koinange Street, handũ hendagio kauda suti thaka mũno, na ndiarĩ na mbeca cia gũcigũra refu ĩyo, tondũ by then ĩrĩa yoimaga raithi mũno yoimaga ngiri 30, na nĩ tũmĩaka tũingĩ mũno tũthiangu. Rĩu ndagĩthiaga ho ngarũgama ngarora, ngekĩra kauda suti ĩyo, ngarĩkia, ngathiĩ nayo kanitha ngahunjia ngarĩkia, ngamĩruta ngamĩiga wardrobe. Nginya na hagĩkinya handũ ndonaga ta ndĩ nayo, kwĩ hĩndĩ ndamĩethithirie ndamĩethithirie ndoko tondũ meciria maitho monire matahwo, ngoro yambĩrĩria kwamũkĩra indo ici, na ndioimire ndĩcigũrĩte. No nĩ ndageraga njĩra ndaihu mũno, ngagerera njĩra-inĩ ĩyo no getha ndĩrorere kauda suit, ngamĩrorera, ngamĩkĩra, ihũre bathi na ngarĩkia. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, na ĩyo nĩyo refu ĩrĩa athamaki a nduma marataha andũ a Ngai nayo. Na ũthikĩrĩrie wega, kwanyu wĩra-inĩ kwĩ mũndũ ũkũroraga ũguo, akehia nawe, akarĩkia,
tondu ni akuonire na ni akwiririirie. Mwathani arogocwo. Mundu ucio ungitua kumugarura meciria make ni undu wi hinya, na ngwiciria ni twanyita. Kwi mundurume ungirorera mutumia uguo amucumikire ehie nake na arikie na inuke, ni waganu wirefu wa iguru muno umanaga na maitho. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri mutumia ungirorera mwanake uguo amwende amuoe na nina maitho amuhikie one nginya magika uhiki na ekore me honeymoon. Ndika ni mu understand uria ndiroiga andu a Ngai ni turanyita uria ndiroiga. Waganu munene wa thi umaga maitho-ini wa gucumikira indo cia thi umaga maitho-ini. Waganu munene wa kwiririria umaga maitho-ini. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ni twanyitanira tondu uhoro wa gucumikira ni murito. Uhoro wa gucumikira ariu na ari ithe witu koragwo wi murito muno. Ni kuri mutumia ungikwirorera na nguo iria wikirite onake amioe amirorete uguo amikire atumia niega amehithe oige ndukumiona ringi na haha amehitha ri ni kumiya ameiya. Kwi hindi Kenya kwari na kaundu keho atumia mathie boutique. Andu a boutique mangikamenya macanuritwo ni atumia tondu atumia mathia makehumba nguo magithima murio hau akirutira uyu akehumba yake iguru acoka akehumba ingi riu akaruta ino agatigwo na yake agathi na iria i thiini. Maitho ma gucumikira ira Ngai akohererie maitho macio tondu ni maikitie andu aingi thina-ini na magatuma andu aingi makorwo mari uici-ini. Ni ndageririe nginya kuoya runi wira-ini ngure kaundeo ngikorwo ndiraqualify ngikorwo ati runi ruri ingiaheirwo rwa emergency by then ni 9,800 na kaunda haria ni 30,000 kondo ndira hakumiyira ri tiga ni kuhonoka ri ari na ri ithe witu ningi amiyire tondu nducio uroka Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri andu makuonaga magakwiririria makehia nawe utekumenya na ni gwati na nikio gitumaga wone ma spirit ma spiritual husband na spiritual wife matingithira. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arira wanekora hatikaini ya kuingira nyumba kwa mundu ukerorera metha ukaimagine gwaku mwena wa kianda ukamioya ugathi ukamibanga nokeyo nokimibangutha. Bwana asifiwe sana. Maitho ni marutagirwo wira muru muno ni daimono. Na maitho ni magatuma andu maingire jehanamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha ari na ri ithe witu iruta njira ya atiriri ndaga kumwira maundu maya ngwira na ndigituma wone andu
ona hari andu mutunganaga nao mutumia ucio ekirite nguo thaka, mutumia ucio ekirite kiratu githaka, ni maitho ndungireka ona muthuri waku ahuhie ukimwira kiratu kiria wonire na kifurana kiria wonire gia kinyau kia manyoya. Bwana asifiwe sana. Hindi imwe Dodora, ikara Dodora haria phase 1, he mutumia twariganitie nake warutaga wira Tetra Pak, muthuri wake arutaga wira Tetra Pak kuria Australia. Riu ni maheagwo indo nyingi muno cia Tetra Pak. Ni kambuni ndirikana no ituraga, ndimenya uria gugithiaga. Riu ahuraga t-shirt ta 30 cia white, cia red, to maturana t-shirt cia kambuni, cia white kwiriria megwikira, cia green uguo. Na nitamaheagwo nginya cia ciana, eni cia ciana, kona nginya twana tu tuothe ni Tetra Pak. Ukarora family ukona ijega toikaraga nao, ukarora family no ukona ijega icio t-shirt ni ciingiha. Mwanake omwe agicirora uguo toikaraga nake akijira ni pastor ni ndihituka na ngu ngimwasa, tiga kwiririria indo ciene, tiga kwiririria indo ciene. Githi nake mutumia wake ni acionire, ngimwira yetagwo atia mwanake ucio ni arora ritwa, ngimwira tiga kwiririria indo ciene. Kijira ni pastor ni no njie igiri njoke honoke biu, maitho ni maikagia mundu thina-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu niguo maandiko maroiga, maitho maku ona ngoro yaku itiri undu ungiiroranitie naguo. Muthenya umwe t-shirt icio ni ciahurirwo na mifuto ya muthuri ucio, na ndakwira mwanake wakwa ni aremirwo ni gukiriria, ni aire t-shirt nyingi muno na mifuto mingi muno ya muthuri ucio na nguo cia ciana na agithama. Na Dodora mundu no athamire haha, oimite haha no turi mwethaga ucio ni mumenyete nyumba tuguria twakitwo twaka nyumba itheni. Bwana asifiwe sana. Na riu thina wokire riri, area yothe gutiri mundu ungi warutaga wira na kambuni iyo. Muthuri ucio kakinjita, pastor, habari yako? Nzuri sana. Maguo zangu na ni cia kambuni ni ciirwo nyingi muno, t-shirt 30 cia ciana cia ki ni ngoro-ini ri ni ndiramenya uria ranjirite ni ekuia. Riu ni kigeranio kiritu muno. Ukiulia atiriri ni jirani yako, unaweza kuwa ni nani, unajua ni nani ameiba. Etagwo Japheth. Gima Japheth, wacha tuombe Mungu hiyo nguo haitamaliza wiki kama haijaonekana.
agithie nake report tukihoya tondu nake ari muhoi Ngai no ngari uria igiraga andu cia kambuni tondu miene ya ndora ni kwari bathi cia kigiraga andu cia makambuni na ki mwanake nake akiumira guthie wira na nguo cia Tetra Pak no ti wa Tetra Pak. Bwana asifiwe sana. Na nikuwa ikaine thiini wa ndora yothe kuoyagwo mundu uyu uguo ni moete mundu wao uria moyaga no mona rangi wao ri githe ti makirugame tondu ni mona nake mwanake ngari-ini muthuruci ngari-ini akiuga atiriri juturiomba na pastor to ni anegenaga muno ni nguo icio na ni andu aria theru macikumuthaga igathera ona ciataruka ndateaga citari theru. Pastor aliomba pengine hawa ndio waliiba nguo akirugama akiuga akira ndereba tamba urugame iria t-shirt ni ciakwa to gutiri mundu ungi bathie githie wega ikirugama hari ari. Bwana asifiwe sana. Tondu maitho ni mamuikirie thina-ini nake rugamite stage eterire mutumia moimagare mutumia thia korogoco na rathie na riri na t-shirt kia white gia Tetra Pak ucio no arutire undu munene muno bathie kirugama muiyo ri akiuma na arumeana magithi kunyita muthuri mamuikie ngari uyu mutumia nake makimuhithukira makimuikia ngari-ini niguo muthuri ucio ahurire thimu akinjira riu ri mahoya maku ni maigue. Bwana asifiwe sana. Tareke ndimwire mutigekire rimbo cia ngoma tondu kambuni yothe yerekeire kwa muthuri ucio magithi magicikora na ni thiku inya na imwe ni ngacu inge cigitwo rungu ruore ni ciarutirwo ciothe na ni thoni andu marokete gwaku rucini ati ni raire t-shirt no rora no rathama wonaga uthamite kuraihu muno kuma ndora phase 1 ugagithie phase 2 kana phase 3 kana kuria kungi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mĩaka ya tene no ugakoraga maitho nĩ maga gũkũrwo makũgereria thĩna-inĩ makũgereria ruo-inĩ. Ona ingĩthiĩ Australia nĩ ndĩroragira kambuni ũguo ngatheka to niĩ harĩ ũndũ yathomithirie matinjũĩ na ndimoi na ndiũĩ kana acio nĩ matũraga kuo tondu makĩrĩ andũ akũrakũrwo na gũtũkĩra ona kũngĩra rĩu ndiũĩ kana ũrĩa magĩtũraga no rĩrĩ rĩmbo yao nĩ yanyitĩkanire na mũndũ ũrĩa waremirwo nĩ kũgirĩrĩria maitho noguo nĩguo tũkũnyitwo nĩ ũthamaki wa nduma ũtũikie riko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ arogũkũra maitho arogũkũra maitho matuĩke makũre maitho mahonoku matigakũrehere aibu rũcinĩ tene negũkũrehera aibu rũcinĩ tene na nikio ndoigĩte handũ hau nĩ tũkwarangia tũtanaingĩra 18 tondu ũhoro wa gũcumĩkĩra ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mũno mekore thĩna-inĩ. Ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno maingĩre ruo-inĩ nĩ kwaga kũhonoka maitho nĩ kwaga gũkũrwo maitho
na ndiroiga gũkũrwo ta kũrĩa gwa Samson, maitho mahonoku na makũre. Bwana asifiwe sana. Na waiya rĩ, ndũraririkana rĩmbo ĩrĩa wĩire nĩ ene. Rĩmbo ĩrĩa wĩire nĩ ene. Na mweneyo ona mĩonera mairo cigana ũna no arĩmĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ, we maitho maku ona ngoro yaku itirĩ ũndũ ũngĩ iroranĩtie naguo tiga o gũcumĩkĩra indo ciene. Tigana nacio indo ciene. Tiga gũcumĩkĩra mũtumia wene, tiga gũcumĩkĩra mũthuri wene, tiga gũcumĩkĩra mwanake wene mũirĩtu wene, tiga gũcumĩkĩra nyũmba yene, tiga gũcumĩkĩra mĩgũnda yene. Maitho nĩ megũgũikia thĩna-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũru mekĩte. Wakorwo nĩ ũtũmĩtwo koragane igandoto no thĩ wĩra ũcio ũragũtũma thiĩ nawe ũragane, to nĩwe ũgũkua. Mũtũmwo na mũtũmani nĩ megũthira. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũtũmagwo korage kĩmaramari, ũtũmagwo korage mũndũ ũtarĩ ũndũ wekĩte, thakame ĩtarĩ ũndũ wekĩte. Tari mũndũ gwĩtwo Habili rĩ, Abel nĩ atĩ ekĩte? Ndarĩ ũndũ wekĩte. No tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka, mbara ĩkĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ona we igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka, menya kũrĩ andũ mekwĩrirĩria wĩmbĩrĩra. No Ngai nderĩka tũgwe moko-inĩ ma oragani. O nĩo megũthira. Na thugundo ciothe irathugundwo rungu rwa iria, tũburi-inĩ, mĩkawa-inĩ, cia nĩgetha thakame ĩtarĩ ũru ĩkĩte ĩitwo, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kwĩrirĩria indo ciene, tiga gũcumĩkĩra indo ciene. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria nginya makanitha mene na makerirĩria nginya ũhonokio wene. Rũgama wega na ũhonokio waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We wĩ mũrathime, na we wĩ mũndũ original, na wĩ na rogo yaku. Tiga kũiya rogo yene. Bwana asifiwe sana. Tiga kũiya t-shirt ciene. Ona kũu mũrutaga wĩra tiga kũiya ndawa. Tiga kũiya mabuku mene. He tũbuku twĩho ũkoraga andũ nĩ manengerwo twa gũthoma, na he twĩho twaheagwo, ndiũĩ kana twetagwo Gideon, tũnini mũno twaheagwo thukuru. Wakoraga nĩ wĩna gaku no nĩ ũrenda gaka ka mwana ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ maitho mona macumĩkĩra, ngoro yagaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Roho mũũru ndũkareke ahunjĩrie maitho maku, tondũ kũinũka na t-shirt ciene na no ũkũnyitwo. Na niĩ nĩ thekaga rĩngĩ nĩ mũici ndarĩ thoni. Tondũ rĩu ona kabange agĩkagĩrĩra nguo icio kayore, kabange athamire athiĩ kayore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho maku marĩrie, maitho makwa niĩ ndũkagiria nyone Ngai. Maitho makwa kũrwo, maitho makwa honoka.
nigetha hinya na utorania wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa thakame ya naitũ ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Kaingĩ thakame ya naitũ gũgĩtunyanwo mĩgũnda. Thakame ya naitũ nĩ tondũ wa ũiru ũtige gũtherema. Thakame ya naitũ nĩgetha ũtige gũkĩra your cousin, ũtige gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ũtige gũkĩra your brother. Thakame nĩ ĩitagwo nĩ tondũ wa macindano ma family, no itũ ndĩgũitũ. Na arĩa mangĩkorwo na mĩbango ĩyo nĩ yao, nĩo marenda gũkua ithuĩ tũtirenda. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrakũiguĩrĩra ũiru ũngĩenda gũkũraga nĩwe ũrenda gũkua, nĩwe ũrenda gĩkuũ. Ũguo nĩ atige gũkũreherera gĩkuũ gĩake harĩwe, nĩ akue wiki. Bwana asifiwe sana. Gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene gũgũkwerekeria thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩrirĩria, tiga gũcumĩkĩra, tiga gũcumĩkĩra. Ũngĩcumĩkĩra kĩndũ kĩene, ngoro nĩ yagaga thayũ. Na nĩ kũrĩ ihoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa tũteithĩtio nĩ Ngai na mana roho, tũkwenda tũhoe thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Ngai arandeithagia ũhoro ũcio ngeciria nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ngoro nĩ irathugunda maũndũ ma waganu rĩrĩa twakoma, rĩrĩa tũrĩ ũrĩrĩ, na ngoro icio ciĩrĩtwo ciĩ na haro. Maitho na ngoro gũthugunda maũndũ ma waganu, nĩ tũrabatara kũhoya mũno, twehererio haro. Ti kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda maũndũ ma waganu marĩ ũrĩrĩ, maandĩko makoiga kaĩ marĩ na haro-ĩ. Rekei na ngoro citũ itige gũthugunda maũndũ ma waganu, otho nĩ tũgũka hau. Na nĩ ũrutani ũrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũhonokia andũ nĩ mahonokete, no gũthugunda maũndũ ma waganu nĩgetha mehererio mbara iria irĩ kuo, ũndũ ũcio ũrĩ ho. Haro ici nĩ tũhoe Ngai atwehererie, na iroimana na gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Nikĩo haro nyũmba-inĩ cia honoki itarathira na itaraga, tondũ wĩrirĩirie gakuo ka mũndũ, wathiĩ gĩtanda-inĩ, wathugunda ũrĩa ũgatunyana, ũkerekerio haro. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũhonoku, wĩrirĩirie wacumĩkĩra mũgũnda wa mũndũ, wĩ gĩtanda-inĩ ndũrakoma, ũgathugunda na ngoro waganu wa gũtunyana mũgũnda ũcio, ũkerekerio haro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maya no moneke tũkĩmaria ta me mahũthũ, no nĩ maritũ mũno, na ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũramataũkwo, na nĩ ũrona wathe waku harĩ ũrĩ. He mwanake ũmwe wa gwitũ warĩire green card agĩthiĩ Amerika, na arĩ mũici, na gũkũ Kenya arĩ mũici wa ngari. Nĩ athire Amerika na akĩiya ngari ya mũndũ we, agĩtwarithia, agĩcokithio gũkũ ihenya ihenya. Rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ tũkĩaria, na rĩu rĩ, tondũ andũ ao othe mena kũu, nĩ waiyire ngari rĩ, wĩ kũrĩa state ya Georgia rĩ,
barabara ĩyo wanyitĩte ũgĩthiĩ rĩ, wonaga yandĩkĩtwo Kiambu Road gũtuĩke atĩ nĩ kũinũka ũrainũka? Wonaga yandĩkĩtwo Murang'a Road? Ona ndiũĩ ndeciragia atĩa, tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ nĩ wonire nĩ werirĩria, na ndũramenya atĩrĩrĩ, kũrĩ ũrĩ ti ta kwanyu, wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Thĩna mbara nĩ ciũkaga nĩ ciarahũkaga nĩ tondũ wa maitho maya maitũ, na maitho nĩ makũrehagĩrĩria mbara nginya gwaku mũciĩ. Mũthuri waku akĩũmbana nĩ maitho, mũtumia waku akĩũmbwo nĩ maitho. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria weciragia rĩu nĩ akĩhonokire na Ngai akĩmũkũra, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ, atĩ ũgathiĩ kũiya ngari Amerika. Nĩ kũrĩ korogoco ya kũu atĩ wathiaga gũtwara ngari wĩgatemengwo? Ona ndaninĩte mwaka, ũira wa ma ndaninĩte mwaka. Akĩnjĩra nĩ roho rĩa ũkĩarahũka, na tondũ ndĩna ũgĩ wa gũciya ngĩona nĩ mbatie kũiona gũkũ, ndiaririkanaga. Saitani ndangĩreka ũririkane kĩrĩa werirĩria, atĩ no ũrathimwo nakĩo nĩ Ngai. Tũthekaga mũno no mũthĩ tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria rĩu bũrũri ũcio rĩ, wonete Murang'a Road ha? Wonete barabara ya Kahuriko gũthiĩ gũtwara ngari Gatinangi? Bwana asifiwe. Akĩnjĩra nĩ ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩkoraga ũgĩka kĩũndũ tondũ maitho nĩ monire, ngoro nayo yambĩrĩria gũtara. Tioire ngari ya mũndũ akĩũra nayo. Ngai witũ nĩ mwega, arutaga wĩra ũcio akarĩra maithori, na gũkũũrwo nĩ Ngai nĩ kwega. Anjĩraga ona kaba gũtuĩkĩra kĩmaramari gũkũ Kenya nĩ kũrĩ mahaki, kũrĩa gũtirĩ mahaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ari na arĩ ithe witũ, nĩ ũramenya maitho nĩmo magũikagia thĩna-inĩ. Nĩ tũigĩte nĩ tũkwaria hanini ũhoro wa kamũra-inĩ kau, na ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa gũcumĩkĩra. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩciragia ũhoro wa kĩĩgo kĩega. Wone ciĩga ciaku nĩwe ũracihĩtithia. Nĩ njega. Maitho nĩ makũgocithia Ngai, kuona wega wa Ngai, riri wa Ngai, ũtugi wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno. Mwĩrĩ ũyũ wakĩtwo na ciĩga nyingĩ, na ciothe nĩ cia kũgocithia Ngai. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre o harĩa mũndũ arĩ, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha, Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ahotanĩre ngoro yaku na meciria maku, na ũreke maitho maku merirĩrie tu o ũthamaki wa igũrũ, matikae gũgũcokithia Kenya bio bio, na matikae gũtũma ũnyitwo ũikarĩte stage ũguo na t-shirt ciene. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ,
na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ tũtongoretio nĩ kanitha wa Naikuru, tondũ hĩndĩ ĩngĩ mahoya ma 40 days tũtongoreirio nĩ kanitha wa Githurai 44. Twarĩkia maya ma 21 days nĩ ndamenya kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka na nĩ tũkũnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tareke tũheo rwĩmbo rwa nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio mũtharaba-inĩ. Tekera rwĩmbo rũu DJ. Kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari. Ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku
ũkaiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Theophilus TV, Murata